Kugeithia wi mwega thengio muno makiria ni kunyitanira na nie muthenya ungi mwega amaritwa njitagwo Magdalene ndi muhonoku na ni nyendete Kristo muno makiria. Umuthi ndirenda tuthome rugano rwa mwana kana rwa mundu witagwo David na Jonathan. David yari mwana wa Jesse. Baba wa David etagwo Jesse. Na riu ri rugano ruru rwa Daudi na Jonathan ri ni rugano rwega muno makiria ruturutaga uhoro wa urata. No thikũ ici ndigwiciria no ndicirie no gukorwo ringi kwina arata acio mundu ungikorwo kwendete toria Jonathan endete Daudi, tondu Biblia yugaga Jonathan endete Daudi toria we eyendete we mwene. Thikũ ici gucemania na mundu urakwenda toria eyendete we mwene ndimenyaga kana mundu ni ahotaga unaelewa kwiyenda we mwene ni toria ungiuga we ni wikagira maundu mega. Ni ukira gugu kauga reke ngure kindu fulani giaku ukihetuka uguo ukegurira gakuo ukegurira kiratu ukegurira gakari ukegurira nyumba yani maundu maria mega wikagira ugikira mundu ungi utari wa thakame yanyu mutatarainie. Ru imagine ru kwenda mundu kiwango kiu tondu Daudi ni endetwo muno ni Jonathan na wendo ucio ni wateithirie muno Daudi tondu ni ahotire kuragira ithe Saulu tondu Saulu ni endaga kuraga fiu Daudi no ni undu wa wendo uyu wao na Jonathan ni okaga akamwira baba rauga umuthi ni egukunina ta we urire Daudi akora no na wendo ucio wari na umithio na thaa ici niguo tubati gukorwo na wendo wa umithio ti wendo wa kuninana. Hapana, mundu murata waku wina umithio muturire-ini waku, mundu wa gukunyitirira mahoya-ini, mundu wa gukunyita mugathie kigongona-ini kia Ngai, mundu uraguteithia na mawaitha, mundu utaragute. Acio ni warata. Na tuguthoma Samueli wa mbere gibao 20 no kabla tuthomeri rekei tutuikia kuhoya. Rekei tuhoye. Mungu uishie mahali pa juu mbinguni, mimi Magdalene nimekuja miguuni pako nikisema asanti. Naomba unisamehe dhambi na makosa yenye nimetenda kinyume na mapenzi yako. Zaidi ya yote Mungu wangu, naomba tu ukaweze kuyasikia maombi yetu mimi na mwenye anasikiliza hili neno. Naomba ukaweze kutupa Roho Mtakatifu atufafanulie zaidi tukaweze kukuelewa zaidi Mungu wangu. Kumbuka hii channel nimeiweka mikononi mwako Mungu wangu. Maneno yenye tutakayoongea wacha yawe ya msingi katika maisha yetu. Tuongoze kuwa mwanzo wetu hadi tamati, na ni katika jina lako takatifu tumeomba na kuamini. Amen, amen and amen. Ni rugano rwa Daudi na Jonathan. Na riri Daudi akiuma na Yoathu kuu Rama agithie kuri Jonathan akimuria atiriri, ni atia njikite, ni ngaro iriku ngerete, thoguo ndimuhiteirie atia nikio arageria kunjuraga. Jonathan akimucokeria atiri, kurwaga gutuika guo we ndugukua. Atiriri baba ndari undu ekaga ona umwe munene kana munini atamenyithitie, egukihitha undu ta ucio niki uguo tiguo. No Daudi akihita kiuga atiri, thoguo nioi o wega muno ati ni njitikirikite niwe, nake nierite amejiambia ni eerite atiri, Jonathan ndagireirwo ni kumenya undu uyu ndakae kunyitwo ni kieha. No riri ti itheru o ta uria Jehova aturaga muoyo na uria we mwene aturaga muoyo ri, hatigairie o ikinya rimwe gatagati gakwa na gikuo. Ucio ni Daudi urera Jonathan uguo. Jonathan akira Daudi atiri, undu wothe ungienda njikeri ni ngugwikira. Ni undu ucio Daudi akimwira atiriri rucio ni ngathie rucio ni giathi gia karugamo ka mweri na ni njagireirwo gukarianira hamwe na muthamaki, no reke thie ngehithe migunda-ini nginya muthenya wa gatatu hwaini. No thoguo angijagagia ri, no thoguo angijagaga ri
mwĩre atĩrĩ, Daudi nĩarathaithire ndĩmwĩtĩkĩrie aguthũke Bethlehem itũũra-inĩ rĩao nĩũndũ nĩ kũrĩ na igongona rĩkũrutwo kuo rĩa mwaka nĩũndũ wa mũhĩrĩga wao wothe. Angĩkoiga atĩrĩ, nĩ wega mũno, hĩndĩ ĩyo ndũgatara hĩndĩ ĩyo ndungata yaku nĩĩgakorwo na thayũ. No angĩkarakara nĩũkamenya nama atĩ nĩatuĩte nĩekũngera ngero. No weri onania wendani kũrĩ ndungata yaku nĩũndũ nĩũgĩte kĩrĩkanĩro nayo mbere ya Jehova. Kũngĩkorwo ndĩna mahĩtia njũraga we mwene, ũgũkĩneana kũrĩ thoguo nĩkĩ? Jonathani akiuga atĩrĩrĩ, kũroaga gũtuĩka ũguo, korwo nĩ kũrĩ kaũndũ ona kanini njũĩ atĩ baba nĩatuĩte gũkũgera ngero githĩ to ngwĩre? Daudi akĩmũria atĩrĩ, thoguo angĩgagũcokeria atĩrĩ na marũrũ, thoguo angĩgagũcokeria arĩ na marũrũ, ngaheo ũhoro nũ? Jonathani akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ũka tũthiĩ na kũu mũgũnda-inĩ. Nĩ ũndũ ũcio magĩthiĩ kũu me hamwe. Ningĩ Jonathani akĩra Daudi atĩrĩ, nĩ ũndũ wa Jehova we Ngai wa Isiraeli, ti-itherũ nĩngaria na baba ihinda ta rĩrĩ mũthenya wa gatatũ. Angĩgakorwo akenetio nĩwe githĩ to ngũtũmanĩre ngũmenyithie ũhoro ũcio? No baba agĩtua nĩ egũkũgera ngero Jehova aroherithia na anjĩke ũru makĩria ingĩkaga gũkũmenyithia na ndeke ũthiĩ na thayũ. Jehova arokorwo hamwe nawe o ta ũrĩa akoretwo arĩ hamwe na baba. No nyonia tha iria itathiraga ta iria cia Jehova matukũ-inĩ marĩa ngũtũũra muoyo, nĩguo ndikanoragwo, na ndũkaneherie tha ciaku onarĩ kuma kũrĩ nyũmba yakwa, ona hĩndĩ ĩrĩa Jehova agakorwo aninĩte thũ ciothe cia Daudi gũkũ thĩ. Nĩ ũndũ ũcio Jonathani akĩgĩa kĩrĩkanĩro na nyũmba ya Daudi, akiuga atĩrĩrĩ, Jehova arorĩhĩria Daudi kũrĩ thũ ciake. Nake Jonathani agĩtũma Daudi akindĩre mwĩhĩtwa wake nĩ ũndũ nĩamwendete, nĩgũkorwo amwendete o ta ũrĩa eyendete we mwene. Ningĩ Jonathan akĩra Daudi atĩrĩrĩ, rũciũ nĩ gĩathĩ gĩa karũgamo ka mweri, we nĩũkonekana ndũrĩ ho, nĩ ũndũ gĩtĩ gĩaku gĩgakorwo kĩrĩ gĩtheri. Mũthenya wa gatatũ gwatua gũtuka ũgathiĩ handũ harĩa wĩhithĩte hĩndĩ ĩrĩa thĩna ũyũ wambĩrĩirie, na weterere hau ihiga-inĩ rĩa Ezeri. Nĩngaikia mĩguĩ ĩtatũ mwena-inĩ warĩo tarĩ wathi ngwĩgeria. Ningĩ nĩngatũma kahĩĩ ndĩkere atĩrĩrĩ, thiĩ ũgacarie mĩguĩ ĩyo. Ingĩgakera atĩrĩ, mĩguĩ ĩrĩ mwena ũyũ waku, mĩrehe haha. Hĩndĩ ĩyo ũgoka, nĩ ũndũ atĩ ti-itherũ o ta ũrĩa Jehova atũũraga muoyo, ndũrĩ na ũru ũkona, no thayũ. No ingĩkera kahĩĩ kau atĩrĩ, mĩguĩ ĩrĩ mbere yaku, hĩndĩ ĩyo no nginya ũthiĩ, nĩ ũndũ Jehova nĩakũrekereirie ũthiĩ. Naguo ũhoro ũrĩa twaranĩirie nawe ririkana Jehova nĩwe mũira gatagatĩ gakwa nawe nginya tene. Nĩ ũndũ ũcio Daudi akĩhitha kũu mĩgũnda-inĩ, na ihinda rĩa gĩathĩ gĩa karũgamo ka mweri gĩakinyire mũthamaki agĩikara thĩ arĩe irio. Agĩikara thĩ handũ harĩa amenyerete kũrigania na rũthingo, ang'ethanĩire na Jonathani. Nake Abineri agĩikara thĩ kũrigania na Saũlũ, no handũ ha Daudi harĩ hatheri. Saũlũ ndoigire ũndũ mũthenya ũcio, nĩ ũndũ eciririe atĩrĩ, no nginya gũkorwo kũrĩ ũndũ wĩkĩkĩte kũrĩ Daudi, akanyitwo nĩ thahu, ti-itherũ arĩ na thahu. No mũthenya ũyũ ũngĩ, mũthenya wa kerĩ wa mweri ũcio, handũ ha Daudi harĩ o hatheri rĩngĩ. Hĩndĩ ĩyo Saũlũ akĩũria mũriũ Jonathani atĩrĩ, nĩkĩ kĩgirĩtie mũrũ wa Jesse oke iruga-inĩ ira na ũmũthĩ?
niki kigiritie eko Daudi. Jonathan agicokia atiriri, Daudi ni arathaithire ndimwitikirie athie Bethlehem, aranjiririe atiri, reke thie ni undu andu a nyumba itu mari na igongona kuu ituraini, na muru wa baba ni anjathite ngorwo ho, ingikorwo ni njitikirikite niwe ri, reke thie ngone ariu a baba. Undu ucio niguo ugiritie oke metha-ini ya muthamaki. Marakara ma Saulu magiakanira Jonathan, akimwira atiri, we muru wa mutumia mwaganu na muremi, githe ndiui ati we ni unyitanire na muru wa Jesse niguo aguconorithie na aconorithie nyukwa uria waguciarire. Hindi iria yothe muru wa Jesse egutura muoyo guku thi, we ndukehanda kana uthamaki waku wihande. Riu mutumanire oke kuri nie tondu no nginya akue. Ucio ni Saulu hariria muriu na marakara uguo. Jonathan akiuria ithe atiri, niki gigutuma oragwo? Ni atia ekite? No Saulu akimwikiria itimu riake niguo amurage. Orage Jonathan ni kurakara. Nake Jonathan akimenya ati ithe ni atuite itua ria kuraga Daudi. Jonathan agiukira akiuma metha-ini ari murakaru muno, na muthenya ucio wa keri wa mweri ucio ndarire irio ni undu ari na kieha ni uria ithe ekite Daudi cieko cia kumuconorithia. Rucini ruru rungi Jonathan akiumagara agithie kuu mugunda agacemania na Daudi, nake agithie na kahii kanini. Akira kahii kau atiri, teng'era ugacarie migui iria nguikia. Na riria kahii kau gateng'eraga ri, agikia mugui mbere yako. Hindi iria kahii kau gakinyire haria mugui wa Jonathan wagwite ri, Jonathan agigeta agikera atiri, githe mugui nduri mbere yaku? Ningi akienirira agikera atiri, hiuha hanyuka ndukarugame. Kahii kau gakioya mugui ucio kagicoka kuri mwathi wako. Kahii kau gatire undu kamenyaga uhoro-ini ucio tiga Jonathan na Daudi amenyaga uhoro ucio. Ningi Jonathan akinengera kahii kau indo ciake cia bara, agikera atiri, kuwa thie na indo icio ucicokie itura-ini. Thutha wa kahii kau guthie ri, Daudi agiukira akiuma mwena wa guthini wa ihiga riu, akiinamirira maita matatu mbere ya Jonathan, agiturumithia uthio wake thi, magicoka makimumunyana o eri makiriranira, no Daudi niwe waririre muno makiria. Jonathan akira Daudi atiri, thie na thayu tondu nitwihitire na mwihitwa tuturie urata gatagati gaitu thiini wa ritwa ria Jehova. Tukiuga atiri, Jehova niwe muira gatagati gakwa nawe na gatagati ka njiarwa ciakwa na njiarwa ciakwa na njiarwa ciaku na njiarwa ciakwa nginya tene. Daudi agiukira agithiera, nake Jonathan agicoka itura-ini. Amen and amen and amen. Na hau niho tugukinya kiugo kia muthenya wa umuthi. Hope ni wathoma uhoro wigi arata na murata na maundu maria mubatie guteithanagia na murata, to wa gukuria tu. Ngai akwende, agutongorie, akurathimire wira wa moko maku na akuhe thayu na ugima mwega wa mwiri haria hothe uri urocemania na favor ya Ngai. Ngina muthenya ucio ungi, bye bye.